Yes. Employers. You see, there are people who are employed, they are in formal employment. Ya ndumandikitwo ni makambuni manene, thirikari. Yes. Ya tume pension abuel what have you. Yes. Okay, andu no mandikitwo reja. Yes. Na wiro wa reja ri. Ni wira anytime no wiro Ndukaroke. Yes. Ai hotwa ruta matene mafundi matene mari kamutigo kau na mafomani. Ya okuya rucio ndukaroki. Na andu acio na njara ni andu ahinyaniriria. Mafomani mateneri. Tiga riu nyona ta magirire ri. Ria twakaga ithuĩ mafomani matiahekaga ũhoro. Fomani akwĩra mũmunderie mũtonge. Akawĩkĩra kanua akwĩra mũmunderie. Ora ine iro nĩ njũgũ na waruci. Yes. Gacomo. Ani maririkanagia mũndũ mũno atĩ bundi nĩ ta mũciari. Because mano nĩ mahũthire. No ũkĩandũ special category mandĩkagwo nĩ ũhĩndĩ na wari. You see, mũhĩndĩ rĩ, tũrĩa manandĩkwo nĩ ũhĩndĩ rĩ, they have a very unique way of handling their workforce. Yes. One mũhĩndĩ rĩ, nĩ akorwo na trust issues mũno. Gũkwĩhoka. Iraithi. Na agĩkũyũ rĩ, agĩkũyũ mũno ahĩndĩ rĩ, tuĩ nĩ kĩmata mehoka. Andu a rũgongo rĩ, ũgĩkona mũndũ wa rũgongo aigĩtwo gaturwa ka igũrũ wĩra-inĩ wa mũhĩndĩ, ũcio nĩ either partner kana kĩndũ ta kĩu. Kana nĩ mũndũ ũrutĩte kũu mĩaka mĩingĩ mũno mwene akamũthoma na makaingĩrana mũno. Nĩ mawĩra maingĩ mohĩndĩ especially maya uniform rĩ, matikoragwo pension. Warĩkia nĩ ũguo. Nĩ kĩbarũa. Na mũhĩndĩ nĩ akorwo na ka divine rule keho. Ũiguaga rĩu amwĩta ofici. Ta rĩu agwĩta. Ta gũkũ korwo nĩ kwa mũhĩndĩ ũkĩraigua. Bebe kengei. Mimi nataka bebe angalia sana Gatonye. Na wewe kiangalia Gatonye mitapatia bebe msara. Tapatia bebe juu msara kama naangalia Gatonye. Gatonye pana iba kitu. Pantaka Gatonye na iba kitu hapa. Aso kaheta Gatonye. Gatonye kiengei angalia sana. Mimi nataka pakirumba bebe angalia kienjo. Angalia yeye kabisa mimi tapatia bebe msara. Tapatia msara kuba. They have trust issues. Mimi anaruta ira wa mũhĩndĩ. They have. Ana mwakohorwo sachi. Rũciinĩ na hwainĩ. Angalia. Bora. Ndio taruta ira kwa mũhĩndĩ. Rie kura nĩ hĩtũkire maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kwa mũhĩndĩ warutĩte rĩ. Athondekaga rĩrĩ. Ai na nduka yake. Na gũkũ ũguo mũrorongo. Industry rather. Yathondeka ici cia rũme. Ndũ. Wai. Andĩkithie nĩ mũirĩtu wĩtagwo Biriha. Kana arutire ciumia igĩrĩ. Warĩ pati ĩrĩkũ ya manufacturing? Ngora cioka nĩthuĩ twabokoraga. Ũkũbokora ngora. Yes. Mwendo ũcio wetagwo Chatuvendi rĩ, akiuga kila wakati hapa katika hii mahali sisi nafanya kazi. Kila siku mimi nahesabu mali nakuta naibiwa. Yes. Akiwa ni kura you okay? Kĩrĩa aturaga. Nguo ici tũturaga. Na mwendo ũcio ndũreka tondũ augire andũ makiuma hwainĩ. Tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ ũragĩkua rĩ. Ũroragwo kana nĩ wĩkĩrĩte ici. Wacha wewe. Nini? Bwana. Aletu haroragwo. No. What's money? He's an enemy of the people. Ũgĩkĩrora mũndũ atĩa?
we mũikambogi nĩ watiburia kana tondũ athia kila mũhĩndĩ atirĩrĩ we ndio unaangalianga watu masaa mbaya waangaliange wakiingia kaesi una rukomo nyanya na thate nai